Yes, gatho cia mwanya thank you muno makiria gunyitio geni oro ringi waigwa tukiaraniria uguo ukamenya ni rucini rwa tariki 12 turorete gukinya mweri gatagate mwaka twakinyire tene twerekeire kuwinikiriria gunyite ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitirithania thiini wa ikereka riri ria NJUKI MUHUNGA IRUA haria hothe rwatomukira ukiri no wega wambe umenye ati witambure wi wa bata muno makiria na gutikoneka mundu ungitawe thiini wa thi yothe gutikoneka ona umwe ni tondu we ubetwo na muhiano wa Ngai na tutikoragwo tumbitwo ati twina mauthe mahanaine ona iroreri itakihanaine na nderirwo nginya imone cia maitho itakihanaine koguo ukowe unique tia uturaga wi compare na mundu uri ungi kabaingi hana ngania no we ndungihana ngania hana we witukie na ni tondu ni urathimitwo na njira cia mwanyari onawe no wiki undu andu makwiriria wi wa bata na wi wa goro muno tegio ni gukorwo imitambo-ini twina kijana mwalimu rucini rwa umuthe tukorwo tukinyitanira nake thiini wa ikereka riri nginya riria irikigera thaa imwe cia rucini na hatakire gukiria mareu kijana mwalimu karibu sana. Asante sana. Oho ndiye kana na gukuona ndegio muno andake ne kuona wambiriria na kiugo ni ile budo bagia na kiugo wi mumbire wa mwanya ndio ona ritho riri urona rigi scano itihanaine nikio rira scano na features tio igigitagwo maundu ma biology kirore ritho na features ingi itihanaine acha kuo mumbere ni wa magegania na by the way ona Daudi ni oragia atiriri thiini wa thaburi kana ntuge mwandiki wa thaburi ni oragia atiriri ndu thaburi ni andikitwo ni andu aingi akoria mwanadamu ka riu tondu ka kumurora ati wa mumbire ethi waraika handu hanini na ni umungetagia ka riu ucio tigukiuga ni mundu wa bata na mundu rangetio ni Ngai weri mundu ucio no wa bata ni tore Adam maceragirwo gathake hori wari arura akaigua Ngai agiuka na he muthenya umwe maiguire agiuka makihitha magithara nginya Ngai akimuria ati niki ithuĩ ona twaigua mugambo waku twehitha mwehitha niki tondu twijaga no mwirire kamurire itunda riria karugano kau ni okaga kurora na ona umuthi ni okaga gwikate guturora tia ciana ciake uguo ni kugura mururi maundu maria aragirira ni ati mwathani ndarigitwo nyamo ni tondu no akari ona gutiri undu tugeragira atoi ni etikagiria maundu mangi mekike ni undu wa afterlife kugo ni oi ni mo ni twitangaga muno ni tondu maundu mangi mahanikaga tukoria kana mwathani no araturora no menya gwende tukite ndio kana wana kinya hau ugakinya hau ukoria tiriri Ngai niki kai makwa matakikinyaga riu thiko ici kana ni atia ni guthiaga uguo tondu ithu tukiri andu na mundu we ni uwi ni wa gwicokia na kuria ciuria kugo ni kuri uguo no undu ure wa mane ate o haria gitiini kiria he mundu woririe kiuria kiu akirwa atiriri ngwiciria mari na conversation na Ngai akirwo haria ndari muru wakwa agikua ri no ndi ona ni ri muru wakwa ni akire atia to akukuite ona wakwa ni akuire na hau ndari agikua ni ho riu nawe uri kuguo nani ni experience ti undu riku ucio riu ni Ngai urearia ona ni experience ti undu ucio kuguo ni tutigae kuona maundu maritu hatae ariganeirwo akoeria kabisa na ni ararora maundu na ngurehere ngeithi no agithio ni kama wa Texas kinyozi anyandikira message me haria 87 kinyozi ni mena wa irimu na kerwa njugu na wa Texas ndakiri hau na wanyoike wa kunguri ni akugeithia muno no araria murenda areo haria no araria murenda by the way ngimuona ri atenderete wega riu ni atuikite kijana jiguaga ni uri mawega maguo riu ona akirugama kiu kingiri agakwenda mayo makiri gukanirwo kijana tani agathia nengeretwo na tukimugeithirie fans yake na aikia kura kuria kwao Kameme kule Kakamega ni kugura agurite mucii na kuwi ni ena maundu mothe ena koguo atikire muikari wa naku permanent ni kuma riria tondu twamenyanire nake ndiri o mwanake nake ari o mwanake tene wi ho we ucio tigo ucio murauga wa Njenga riu mbere ya Njenga mbere ya Njenga riu hau mbere hindi ya muiko tigana na nonsense na blender hindi ya muiko na muiko ngiagire ni twathondekaga ngi kiria rukurwa muringamu
Mũgacũhia ndagĩka. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtheri gĩakoragwo gĩ white gĩgacoka gĩgaikio kahũrũra. Kahũrũra ngĩhithwo maitho. Gĩkurorĩtio. Ndio rĩu nĩguo twamenyanire na Wanyũika wa Kũng'ũ. Na nĩ wageithio nĩ Gerard. Gerard Karoki nena msiba nĩ atigĩtwo nĩ brother in law. Aranjĩrire brother in law yake etagwo Lewis Chege wa Karanja. Ndakĩhikĩtie we agũranĩte kũu Gerard. Rĩu aragĩ pass I think Saturday. Ndinamenya nĩkĩ kũrathire no ũguo tũrauga kwĩ maũndũ magĩũkaga no Ngai nĩ akĩmoĩ na nĩ maragĩcemania kũrĩa ũguo Gĩkambura. Aranjĩrire nĩ handũ hetagwo home base stage. Makamũhurukia Friday. So Paul Gerard maũndũ maya nĩ mekĩkaga no Ngai ndakĩriganĩirwo arĩ o gĩtĩ-inĩ na no agũkĩrora tũmũhe Paul tondũ gũtigwo nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ. Magĩe na kũũmĩrĩria. Rĩu ndĩ nyambe ngũhe bad news cioka na kũningĩ. Rĩu kũrĩa Morocco rĩ kũgĩa gĩthingithia. Kĩrĩa kĩrarĩ kĩnene ta kĩ. Kĩnene mũno. Na nĩkĩoraga andũ. Na andũ nĩ makuangĩte. Na nĩ wega ndĩraigua thirikari ya Kenya kana nĩ ĩtũmĩte ũteithio. Twĩrĩga gĩthingithia kũrĩa Turkey na Syria. Nĩ ũraririkana harĩa province igĩrĩ inyitanĩte. Kĩu nakĩo gĩkũharũrũkia nyũmba kũharũrũkia andũ 60,000 thĩinĩ wa mũthenya ũmwe magakua. Na gũkũ kĩrĩa noguo. Kĩrĩa gĩgĩte kĩrarĩ kĩnene makĩria. Nĩ kĩrarĩ kĩnene na tiga kĩrathire handũ kũndũ gũtarĩ na population nene. Korwo tũraria ũhoro wa Casablanca na kũndũ kũngĩ tũngĩraria ũhoro wa Detol nene. No rĩu gũkũ nĩ kũrĩa gũgĩkorwo na fault lines. Na gũkũ Kenya by the way nĩ tũrĩ fault line. Ndiĩ kana nĩ tũroraga haha Rift Valley. By the way. Nĩ tũrĩ fault line. O ũguo Rift Valley twĩragwo nĩ ĩrĩ thama. Nĩ ĩrĩ thia. Actually continent ya Africa ĩratuĩka nĩ ĩratũka maita merĩ. Hena mũkuru ũgerete haha maĩ mahiũ na hau mbere na hau Narokoi na noyo fault line ĩyo ndĩrakwĩra. I believe hihi nĩ tũroraga ndikwenda gwĩtĩkia Naroko mamenye matikanake ikarie kaĩrandi-inĩ. Mahota gũkanekora me kaĩrandi kana ona maĩ mahiũ ũkore nĩ ya separate kuma Kĩnjabi rĩu nĩ yeikaria. This is something that is happening. Kuga atĩ maĩ mahiũ cio Kenya. Torĩa twĩranaga ka ũrathamire Kenya ũrathiĩ Nyĩrĩ korwo ta Nyĩrĩ atarĩ Kenya. Rĩu koguo nĩ wega tũmenye kana nĩ kũrarorwo tondũ disaster ici rĩu nĩ cingĩhĩte. Thinĩra nĩkaratathika namba cigana ĩno nĩ page 17. Page 17. To nĩ ũhoro wa kũrĩa mwena wa Morocco. No rĩu ũkiuga ka Kenya tũtũmĩte ũteithio rĩ twĩna gĩa gũtũma. Gũtirĩ mũndũ ndũĩ ũtana kũkwĩra ũrĩa njĩraga my brother mũrata wakwa ũtana rĩ ti kũgĩa indo. Ũtana nĩ ngoro ya kwenda kũheana. Ũngĩenderera ũgĩe ng'ondu nyingĩ ũgĩe ng'ondu nyingĩ nĩgetha ũthĩnjĩre ciana na arata aku gũtirĩ hĩndĩ ũgeka ũguo indo itiganaga. Ona ndirĩ ndaigua Mũgĩkũyũ augĩte atĩrĩrĩ hĩ ndĩragethire ciraigana augaga no irorire koguo kũheana rĩ nĩ mũndũ akĩjoya Mũgĩkũyũ ũtana nĩ mĩtũkĩ na agakĩgweta ngĩakauga atĩrĩrĩ ona wangĩaũragĩra ũragĩra ngoro. Rĩu handũ haha rĩ hena kĩndũ gĩtagwo disaster preparedness at least gũkũ ũraigua gũtirarĩ na population nene no rĩu thĩna ũrĩa menaguo mũnene nĩ tondũ nĩ kũrĩa irĩma-inĩ gũkinyĩra andũ acio rĩ nĩ kũrarehe thĩna na nĩ mahetwo ũteithio kũrĩ ũteithio mamũkĩrĩte kuma thĩ ingĩ na magakĩwĩtĩkĩra magatũmĩrwo gũkũ nĩ gũbataraga nginya ngui ya gũthiĩ ĩkĩnungagĩra igue harĩa hena andũ tondũ rĩu nĩwamenya building ĩngĩ collapse rĩ kwĩ andũ mathikagwo na kũu thĩ magakorwo makĩrĩ ona rĩera no matirĩ na irio na matirĩ na maĩ no rĩu ngui ici nĩ ihotaga kũmenya locations na hĩndĩ ĩyo gwatĩ nĩ andũ ona thũ yaku rĩ tondũ rĩu ndona andũ a kũrĩa Algeria ngwĩciria nĩ marĩ nĩ ma suspendete ũhoro wĩgiĩ ndege cia Morocco gũkorwo ikĩgera kũu na maraiga nĩ ma suspend a 2-year-old ban on all Moroccan flights nigetha mahote guteithia nigetha mahote kwĩva kwĩ ndũĩ thũ yaku ona gũthiaga atĩrĩ na he mũthuri wa Nigeria ũguo
ndukanage kuhonokia thũ yaku tondu no ngithie ukihituka handu uigue mundu urakaya gwite irima ri no ndungirugama hau ambe umurie ni thũ yakwa kana ni murata ni getha umuhonokie ni kihumo kana ni zake mundu ambaga kumuruta irima wona wa muruta tondu ena thina ungimuruta irima uke ha iguru wone ni thũ yaku no ndungimucokia ona uguthie ukihura kanua no ni wikiri ate hakinya ni disaster ona ngiye gakiwa atiriri tuhane tare makara mahiu turamaigira ina njira ya kumeka ona tiga ni ithuĩ tũremagwo ri iyo niyo njira ĩrĩa njega tumeke wega iyo niyo njira ĩrĩa njega ndũkerihirie ũru na ũru wega ona nĩguo ũrĩhagwo na wega na mũgĩkũyũ nĩ atũrĩte igĩte ũguo wega ũrĩhagwo na wega rĩu naguo ũru nĩ ũtige kũrĩhwo na ũru tondu he mũthuri uga atiriri tungiuga o mundu akuruta ritho nayo mũrute ritho ri thino igutura blind tugutura tutari na maitho ucio haya nende twa kuria Moroko andu matanyihire 2,500 gukorwo magikua kumana na githingithia kinene kiria kirakorirwo gikimagutha na ndirenda tukorwo tukicenjia hanini na nigetha tumurike kana ndahitia ni andu makuitigana ni makiria ma 2,500 oh yes ni tuge riu umuthi ri ni maongererekete ngai aroke na family icio ni tucoke riu bururi wa Kenya naguo turero matu bururi wa mirebi ino miaka njira ni njuru titi njega na kai hau tikuigirirwo ati twi bururi wa mirebi bio ati turanyua tukanyua na ciana citu na haha twire director twitikirie tuikaikare kidogo ni tuciarie tondu haha hena uhoro na bemwe haha no nyende tucenjie headline ino handu hakuga Kenya's drink problem ri tumite drug problem isi othe riu tondu to njohi na ungirora wahingura ngathĩti ri ni ukuona ni cigwetetwo hena njohi na njohi ni kwina mithemba iri kwi njohi njitikirie na ingi ngananie na Kakamega county kuria western area twetaga western province ri nio matongoretie na membere kunene tondu me 23.8%. Imagine ona Mombasa kuria twitigagira maundu ma ndawa area twaragia uhoro wayo ri nuthu ya western nuthu ya western kuria Mombasa me iguru ritu coast kidogo kuria no gukiri tuindo tuingi ungiingera haria kamba meta mangweri ni ukumakora na karia kamunathi tagwo mugema ni ukumukora kuguo western nio matongoretie mbere muno me kunene muno matigite yangi na ndabu then tugagithi coast central Nairobi no aigwe iri othutha haya tuke kaundu kangi iyo ni njohi ni twamigweta kaundu ga keri ni bangi na bangi riu ngwire kaundu ni anyuirwo riu nyuo nginya ni ahunjia ikanyuo ni dikoni ikanyuo ni itha wa mundu bangi riu ri ni nyuitwo biu koraga nginya muhunjia wanyu priest haya uria wina guo na nikyo kwagaga role models bangi one tarakihithwo ni ungithia ngoguo uguo nona kuria wikaraga ume uguo tu maguru ndanaigua by the way ugukimikora ona tarakihithwo ona andu anduthi matiramehitha mapasta matiramehitha aitha wa mundu matiramehitha mama wa mundu ndirahithwo riu ona kumietha ri ni ukumiona raithi muno ona ndurabatara gwika investigation nene kugo bangi ni etikirio na andu ni mahenagio atiriri uguo riri ati ni honagia mundu matimenyaga gwitwo element twa guthukia matikiragwo kwina medical marijuana riu akirwo kwina medical ona ni moranagia atiriri uri wona mundu nyua bangi akomete thibitari riu magathi make justifyaga riu mundu urakenda kindu ni agerege ku justify ringaga wira okone ni kwa nduthi ikaga wira 24 hours by the way bangi tumagothie extreme wathie mugunda ukarima nginya kwene wathi kuria ngima ukaria nginya ugakura thaburi mami wanyu akahagira ingi no anyita ithia extreme ati kuonagia rimwe kaundu kana mone kanini na kingi ukona ugacemania na kana ukona tari irimu ukambia kura ukiuga kuringana uria rakura na by the way bangi kindu kia mbere ika ni kuguoyohia mundu yamba igakuhe guoya uguo riu maundu maria urekaga utari na guoya ri makanjia kugegwa na hetu sign
tukionanagio na nĩ njũĩ nĩ ũrĩgĩta expert nĩ ũrageithanagio kĩrĩa mũndũ ũcio nginya ngeithi rĩu ndarageithania ũgececrude nĩ ũraragia rĩu ndũraria nginya ũrĩa rĩu ndikoni ũrĩa ũramũhunjagĩria harĩa mbere ũkona rĩu nĩ anjia gũthaka kaũndũ fani nĩ anjia gwĩka tũũndũ fani mũndũ acenjagia kahora nĩ ũkũ notice haya hena tũũndũ tũngĩ tũrahũthĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ he twĩkagĩrwo kĩromo-inĩ he mbakĩ ĩho ya mogoto na ĩngĩ ĩrugagwo na thwiti ĩgekĩrwo haha kĩromo-inĩ kana kubero nĩ tofauti kubero nĩ tofauti no nayo ĩkagĩrwo hau na he ĩkagĩrwo rungu rwa rũrĩmĩ na kwĩ mbakĩ ya kanua na ya iniũrũ mbakĩ nĩ yacokire by the way mbakĩ nĩ mĩthemba tofauti mbakĩ nĩ mĩthemba na mĩthemba na cinyuagwo na mĩthemba no kũrĩ wakĩigua ĩno ĩmwe ĩrarugwo na thwiti na bangi by the way nĩ ĩrugagwo na keki nĩ ũkũreherwo keki ya birthday ĩtagwo weed cake he mũtumia njugaga nginya kũrĩa gũthiagwo house party ũngĩgetwo house party wĩrore mũno tondũ house party nĩ ũgũkora bangi nĩ yatherũkio nĩyo maĩ marĩa mũratukania namo spirits iria mũrahũthĩra kũndũ kũrĩkũ koguo we ũgĩtahia maĩ harĩa kana ice cubes ũreciria nĩ kĩndũ kĩega ũgakora kabangi ke hau thĩinĩ mũtumia matũra mathekaga na mũthuri wake mekagĩrĩrwo nĩ kĩmwana kĩao arabu no anyita rĩu bathiĩ bakĩrwo mamenyuĩte aijawai na by the way njĩre andũ atĩrĩ nĩ kũrĩ drug test ĩkagwo ũngĩthiĩ thibitarĩ ũrutwo thakame kana mwana waku arutwo ĩgũkorwo nĩ ũra suspect nĩ ĩroragwo na ĩkerwo ona nyuĩte ihinda rĩigana thakame by the way nĩ yugaga maũndũ maingĩ mũno haya nĩ kũrĩ na icio ciragĩtwo lift ka lift titi ĩno rĩu tũrahũthĩra ĩno tũrakwama na chamu no kakĩrutaga wĩra the same gakuoyaga from point A to point B rĩu ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka hata society rĩ nĩgetha tũhone rĩ namba ĩmwe twambe twĩtĩkĩre twĩna thĩna number 2 andũ aya twĩtĩkĩre andũ aya nĩ kũrwara marwarĩte no aigua andũ 2.5 million ya arũme nĩ maranyua njohi na ingĩ marakĩnyua iria citarĩ njega ũgakora atumia 800,000 nĩ maranyua by the way rĩu to rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩ mũmbi rĩu wanyuire gũkĩra baba witũ warugaga ta maitũ rĩu nĩguo kũrĩ that's literally how it is kwanza rĩu kũrĩa college na campus rĩ na secondary no ona twana nginya twa natharĩ nĩ twa imagine no nũrahe mwana wa natharĩ njohi na ndangĩthi kwĩgũrĩra angĩ ndũĩ megũkĩnyua ĩrĩa ũinũkire nayo nĩ twetwire twatonga tũkĩambia kũiga macohi fridge-inĩ nyũmba nĩ ũndũ wa ũguo rĩ no ona nako no gekũkĩmĩona kena access gakamenya na nduonire kana karaheo we hakĩrĩ social media kana ona hakĩrĩ kana kanyua thigara mũno kanini gatarĩ karauma nĩgwetha kana nĩkĩ nĩ ndiũ ngwĩciria no likes cia TikTok no rĩu hau ũraraikĩrwo TikTok rĩ toho wagĩthũkia thaa ici ũngĩingĩra irabu ũkora airĩtu nĩ aingĩ mũno gũkĩra nginya arũme gũkĩra nginya anake koguo maũndũ maya mekuo makĩria karatathi ka namba 4 na ũtorĩa kũrakĩonania atĩ andũ Kenyans 4.7 million Kenyans gatagatĩ ka mĩaka 15 na 65 nĩ mahũthagĩra at least one substance thĩinĩ wa icio twagweta koguo njohi bangi lift ĩyo cocaine drugs lift ndũĩ gagĩkuoyaga gũkuoya no gatawa kau no gatawa ona kwĩ ingĩ ikorwo i prescription medication na nĩ ihũthĩkaga ta drugs imagine andũ students are secondary 82 na 517 22 mwaka wa 2022 nĩo mahũthagĩra njohi na rĩu nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩnene mũno na no ngwĩrĩre haha kĩhumo ni ndanathomithia college koguo nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrakwĩra na nĩ ngoretwo chairman wa secondary mĩaka 7 koguo maya nĩ maũndũ mekuo na twanamona ona thaa ici kũrĩ andũ maraingatwo macukuru nĩ ũndũ wa drug problem tondũ mathiaga magacikua nginya mũgũka ndũkĩrĩ o hau na mĩraa mathiaga magacikua magacitwara cukuru magacingĩria cukuru no mĩraa nĩ agirwo gũikio hau mĩraa ona gwĩ kũndũ ĩtendagio soso a drug nĩrĩo ka lift kayo andũ akũrĩa mĩrũ magwĩka atĩa mĩraa na mũgũka nĩ classifyagwo hau kwaria ma nĩguo sure ũkĩaria ũhoro wa cocaine man drugs na icio ingĩ cia gwĩtheca cirĩ o hau ũkĩaria ũhoro wa bangi cirĩ o hau waria ũhoro wa lift ĩyo twauga waria ũhoro wa kubero icio na tũmaũndũ tũu na mbakĩ tondũ nĩ ĩcokete
na njira nene iranyuo muno riu na koguo no mukigura thwiti icio ri na ungimenungera no kuigua ina mbake thiini agikorwo ni uyi mbake na cirendio ingi hakuhi muno na macukuru na gwituke kiturugagwo na drugs na njira nene koguo no kinjira ya kureba ta interact na youths ni ukumenya no na andu aya me miaka kuma 14 13 hau kwamba toguo ni ciana nini muno icio ni ciana nini muno ona mathakiruite ngoro ni anake ni ciana nini no angikorwo nginya na thari mwana wa miaka 6 akiri grade 1 imagine makihe mwana wa miaka 6 njohi na ka grade 2 no ru tondu mukiri okugure na mwena ore na ni maramiona ri no onaga kundu gucuragio turatu ndie kana hau chamune ari atuana turatu tucuragio thitima-ini wona turatu ukamenya kuu kwanyu kwina drugs radio ni saini ni wewe ni saini o andu ni mari language yao no onaga uria muri ahonoki mwaragia uria mugithie handu ithinja ni mwaragia he language yanyu mugithie road trip githutiki mwera na vashari ithi gutikiro uria murerana o andu ni mari language yao uguo wewe muciari kana cibu kana uri ungi ona nyumba 10 ni manyua bangi by the way wewe we cibu wona turatu tu ukamenya handu hau hena ki by the way issue ino kihumo ri ona tukiaragia tugithekaga yeah very serious ti kwao kuri na thina ni gwitu kwina thina ndukanone ta thina uyu ugoka na hau ha mundu ungi kou mucie na gutiri andu matara deal na problem imwe ya ici thiini wa omu mucie na nikio wathoma ngatheti ya Star akwira atiriri kwina arume makomboragirwo boda ni atumia ao na ciana ciao nigetha mainukio to ni agwire mutaro ini undu wa drugs ici ni atukanirie na ni undu wa njohi ino agakomborerwo nigetha ainukio riu wona mundu ni akoma mutaro ri ucio ungi ni akoma era rungu rwa gitanda aya na nikio urona riu atumia ingi maikaraga ni ahiku no maikaraga tari singu tondu ndakiri na murori riu ni ethukumire tondu uyu nake ri ni erigirwo responsibility cia mucie ri gutire ni aremirwo anake matigukihikania airitu wa moria makwiraga atiriri turahikira u aya ni methukangi kurigana na mbica ino ri Westernly ni manyua na 23.8% ni manyua muno acio na Central ni 12.8%. Eyo ni nuthu no Central ni ithu turakwa muno niki ni ndiciragia ni riri number 1 andu a Central matiraria wega tondu mundu wa Central eciragia kuria ri ni kamucere kaeho tuindo twiho no kuria Western yeta kamucere jeri na kamucere ndui ni ta kunyua mai ni ta kunyua mai kuria wathie ri urakora araria mwanga akaria gikwa akaria ngwaci guku tanjira ni nyumba cigana irugaga ngwaci ciuthagira muhia mahuthagira mwere mahuthagira gikwa ni ciathirire uguo ri guku ri kindu kiria mari ya kiritu muno ri ni gatheri na gakima ga githii guguo wanyua ri ni uguo na umenya mundu uranyua muno especially ici cia ibango ri na drugs icio ri ndahota kuria mundu ona uria muno no wabangi ucio ni ahota no akurire mutunuthu ucio no akoharie no riu ri twethe solution tutanoima hau nigetha tugithie the next story ni gukwenda role modeling na riu haha ri role model ndugecirie ni muhunjia tondu onake ku kuri meko ndugecirie nyumba 10 tondu onake ku no mucie ni kwagirirwo ku identify role model mundu uri ungihota gutara ciana ici na muciari riu ndugakorwo no kurera urarera ukorwo riu nginya mentorship ni ureka thiini wake thiini wa mucie na riu andu mahe uhoro cararuku uguo ndakwira wona turatu ukamenya hau hena uhoro ri na wetwo house party ukamenya ni guguthuka ri no menye ndukaririkana ruciu tondu wanyua njohi na bangi wacitukania na kubero na aria angi rucine memory nduri kuguo maundu maria marekikire ndukaririkana na uria urekirwo ndukaririkana tucoke twike atiriri tukimentaga andu aya ri tutuike examples ne ndakwiraga story keho kana thari monkey see monkey do uria mwana arona niguo egwika uria muyuthi arona niguo egwika na kaundu ga gatatu hopelessness ino ina andu ni undu wa kwaga mawira na kwaga mbeca ri no muhaga tu resolve tondu andu aya mena indo time nyingi nikio marahota guthie guthi kunywa
Aya nä karatathi ka namba inyandätwo no nä tambårå na njĩra njaya ndona ndatigä gä ithano nä getha twä kä rä rie twambe tå hiuke kå rä a Bomas na nä getha tå mä reke naguo gå ikarä te atä a kå ratuä ka atä mä ario nä äragire gå korwo ä kä ambä rä ria ira nä mararä macokereria kå rä a Bomas of Kenya tå thiä karatathi ka namba ithano tuone nä kä kä rarä a kä rä a kä ngä kå ratuä ka atä rä rä miarie no ri ino bipartisan talks no ri ati ironeka gukorwo igithie guthongomana ni tondu nginya muthemanio wa ira ndunakorwo gikiambiriria kuratuika atiriri kuringana na kamuhwa karia twamukirite na ngathiti ya People Daily yamukirite ni ati kwina mundu umwe munene thirikari-ini ya Kenya Kwanza one top Kenya Kwanza leader ona ti umwe ni aingi Kenya Kwanza leaders aria matarenda miario ya audit ya 2022 ikorwo ikiambiriria na marameriria atiriri njigwe ni hari na kaundu karoneka Gachagua ndarenda miario ino ni aroneka openly deputy president bwitikire tumwite uguo to niguo ari ndarenda miario iriku ndarenda miario ino na hakinya ni hekwo audit githurano ri ona hau ati sava ni uthirorwo kana hena algorithm kana kamango etao kamango kana ni kindu kana hega virus ikirie matirenda no umenye yo ni agenda imwe ya maria marariririo tondu iho ndi kana ni 3C iho ati ni kurorwo uhoro wa githurano an audit tugithondeka IBC haria rugongori no mwahaturo ya IBC yo irahitukire murutire wayo wa wira wa presidential election ona matiara uhoro wa ithurano icingi maragi uhoro wa githurano gia president uria gia conductirwo no uria giekirwo uguo kwina andu matangienda ku audit ndikiwe kana hihi ni kindu matarenda kioneke hihi akiri uria gwagikanikirwo haka undu gathire na mbere ndu ungiona mundu ni aretigira muno ri ni uriga ndu ni muici ni acukaga kwi ndaiguire cifu mwe athire baratha ya cifu akiuga nawe muici uria uraire nguku wa kihumo tondu ni ndirakuona wi haha muici akioya maguru akiura no riu cifu ahuthirire psychology ndoe muici ni no riria augire wi haha ndirakuona amurorete uguo muici eciririe no ororetwo no kuma umire riu rimwe ri na waya ri maigua ni kurarorwo ri makamenya kwanjia kurorwo riu ithuĩ no gwathuka no gukiri agenda cigitikanĩrĩtio ta opposition official opposition ya gitikia Mudavadi na maundu ni ngwira gitikia Mudavadi ni irigo ungithi goti-ini ni egucokia nginya mbeca iria rihitwo mucara tondu giti kiu giake gitiri handu kiri thiini wa katiba o ta uria giti gia CAS kierirwo niwe tangura nie ndingĩvetia andu aya tondu ona giti kiu gitiri katiba-ini koguo magithie guthondeka watho ri no muhaka mathondeke ite ici na kuo ndikio ndakwirire atiriri miario ino irateithia both Raila na Ruto na nikio urona Gachagua ni arona giti giake gikiri katiba-ini riu ararigwo gutiri undu arateithika miario ino muraria na umenye mena contest na Mudavadi tondu ni guthia gukoneka ta Mudavadi angikoywo 2027 atuike running mate tutigitikira do ni possibilities politics ni possibilities nyingi muno ungikiona Raila na Ruto manyitana 2027 ona makiri hamwe 07 mari hamwe 20 years ritari na ikio sora marora muno no macoka no na ngwiciria nikio Gachagua ugaga ena mitego ambite nigetha baba ndakaingire ku State House no no andu acio mangienda kwaria no marie kaundu kagi ona ni maritie na ndu uria merani mari mabatha ona etagura agi confirmire nduraiguire akiuga maritie na ni macirite uria meranire ri no ngatwiritwo haya sawa riu koguo maundu maya no mekete no maci na kio raigua Gachagua agitigira na number 2 hari ona contest ya Gachagua na Kimani wa Icung'wa uria utongoretie miario ino ni kiningi bipartisan ni undu wa kuonekana muno limelight no politics ni cia riri kuhog the headlines ni bisa yao ironeka maita maingi no uragwetwo muno ndui no muhaka wikare na mention hano likes iria turario horo acio kuria social media no ino yake Icung'wa ndona tari gwitega tondu angithia tutware uruo nake ri angitutwara wega tarora mwena uri ungi angitwarithia maundu wega ri na Gachagua ni ararega ri no kuoyo mundu mwega kithi ndurona publicity yo ri na wega ucio ri wahota gukana muteithia akienda hihi kindu kingi mbere iria
Uguo ici no muhaka ithakwo cie siasa tondu siasa nene cia miario eno ri umenye ni ya gisiasa ni political otoria ngwiraga katiba ikoragwo ya gisiasa no ngiaga kuiganiria andu a siasa thiini wa katiba iyo ndingihituka gatukiona guguthie ndina kiambiriria irai gatukione uria no mande ni megucokereria gucoka mande na mari na mieri ni ri mari na mieri matikambire cia IBC ndeto ya berike tuthie guthurima mihaka next year niona nyenda mambie nayo ya mihaka ini nigetha tweherere maundu tutigagiturio kariki-ini kamwe tandu turangi nigetha ithuĩ turorwo haria ha population haria tuga one man one shilling one man one vote turorwo ni turorwo ndeto ithuĩ iyo niyo interest itu iyo niyo interest itu tondu riri ni uronire tariu ungiaria uhoro wa mandago na koro ni makiri na scandal meciritie gutwara andu nja ithuĩ guku kuri gwecirio gutire ona kaba tugiciragie gwage kang'ata wa marua ni atwarite andu nĩ wĩiguĩte tondũ wa matangi ndionete nĩarathire gũcera no mathire gwa ithuĩ nĩ ithuĩ twagaga ciana njũgĩ cingĩthiĩ gũthomera Australia guka agwitũ mari ũgima arabu aya atirĩrĩ warũnino rĩ nĩ aroka na county nĩ wega nĩ tondũ wa county iria ciambĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara katathi ka namba 7 nĩ tondũ mũrathi wa rĩera nĩ araririe na arakorirwo akiuga mbura ĩrĩa kura yahota gũkorwo ĩkiura mbura ĩterĩga kuonwo rĩngĩ na nĩ gatagati ka mweri wa 10 na mweri wa December na riu counties nĩ irathi na mbere na gwĩteng'erania na mahinda gũkorwo igĩthi na mbere na kũhingũra mĩtaro o ũndũ ũmwe na kũrĩa kũhinganĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbura ĩno yaitĩka gũtigũkorwo kũrĩ na thĩna ta ũrĩa wanoneka. Among the counties iria ciragĩtanywo gũkorwo ikiamũkĩra mbura nene ũũ na ngwĩcia ciothe nĩ igĩte mĩtaratara kũrĩa Siaya, Gĩthumo, Homa Bay, Migori, Gĩthii, Nyamira, Baringo, kũrĩ Uasin Gishu, Marakwet, Nandi, kaĩ gũtarĩ gwitũ gũtiraura, Nakuru na Narok, Laikipia nĩ kuraga mũno. Laikipia nĩ kuraga ona to gũgĩũka kwanyu igerete nyini ikurukire na hare nĩ wega andũ matake na ithuĩ tukakĩrĩa ya Aberdare mbura itũ yuma na hau Aberdare nigetha rũhuho rũkĩgũtha ng'ong'u rũgacoka haitũ ithuĩ tũteithagia tarĩu mũkũrũ wa Nyagathanga waigua gũkĩrwo rĩ nĩkuo mũgĩkũyũ onete kwega rĩ nĩguo tondũ twĩ gatagatĩ ka irĩma ciothe he mbura ĩrĩa tũgucagia kuma harĩa Mount Kenya ĩgakinya ĩno ya ng'ong'u nĩ ikinyaga nere ya Nyandarua no ikinya na Aberdare nĩ ikinyaga koguo nĩ tuonaga yũkĩire mwena ũrĩa yũkĩte mwena nĩkĩo mũgĩkũyũ anjĩrĩirie hau na agĩtwĩraga nĩ Ngai wamũheire handũ hau nĩ Ngai wamũheire handũ hau rĩu kũndũ guothe rĩ weekend nĩ ndĩronire kuma wa flyover kinya kũu Laikipia ũragweta guothe nĩ mbura kũigũ mũno na he mũthuri tũracemanirie by the na arakũgeithie ta Okaburo athondekaga ũkĩ kũrĩa Kasuku ũkĩ mwega mũno rĩu mbura ĩno rĩ nĩ twĩharĩirie tondũ kĩu nĩkĩo kĩũria nĩ ndona gũkũ nĩ kũrakwamũrwo kũrĩa gwitũ Kiambu hihi rĩ nĩ kũrakwamũrwo no keyũria kũrĩa macukuru-inĩ tondũ barabara nĩ ithũkaga rĩ nĩ ũndũ ti kũndũ guothe gũkĩrĩ na maramu na maũndũ ta macio rĩ nĩ kwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo karabati o cukuru karabati tarĩa andũ ma primary nĩ njũĩ rĩu kwaura matikahota kũingĩra cukuru no magerire na thutha na no corona kwanyu harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga noguo gwĩkĩrwo karabati disaster preparedness tondũ twĩrĩtwo mbura nĩ gũgĩũka rĩ githĩ ndĩgũgĩũka na nĩ tũmĩonete actually weekend rĩ nĩ tũmĩonete ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mbura ĩno rĩ ĩkuo na ithuĩ rĩu arĩa tũkĩhandaga na arĩa tũrĩmaga rĩ tũkĩrore mbeũ tutikihande mbembe ya riu mbura nene short El Nino ĩno rĩ ti atĩ nĩ gũikara ndĩngiura mĩeri ĩna ĩrathiĩ nginya kuma mweri wa 10 nginya December ĩyo nĩ mĩeri 3 koguo ndĩkinyĩte mĩeri ĩrĩa no mbembe icio cia kĩmera kĩnini rĩ cikwendwo cia kĩmera kĩnini nĩgetha itikana tũgirie kũhanda kĩmera kĩrĩa kĩnene na nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo ciehera andũ makorwo magetha cikorwo ciehera na rĩu rĩ nĩ maheane motaro mayo nao nĩwe mararĩa mbeca cia igoti he ũndũ tũranagia agriculture nĩ devolved county governments nĩkĩ mareka extension officers mathire ku na kũngĩkĩaga nĩ arĩa twetaga ngirigaca mangĩkĩaga rĩ mũtigĩtwĩre mbeũ ĩrĩa njega na tĩri witũ na mũtwĩre fertilizer ĩrĩa njega
riu ri nĩ tũthiambĩra kũmĩrũmĩrĩra tũruta mwana twĩra rĩu nĩ tũkũinũka na tũgĩthiaga rĩ nĩ ndĩrona ngathĩti ĩno ya kĩndũ gĩgwĩtwo Daily Nation rĩ ndeto ĩrĩa ĩraria nĩ twacihutia no nĩ ĩraria ici cia rĩ ũrĩa Raila na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Raila ekorire kĩrĩa haceke kana hatĩka-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano na tũrũkora hena cira watuithanirio wegemainie wa register nĩ ndĩraũririkana wega mũno na watuirwo tukũ mathaa maka harĩa Karũrigi-inĩ nĩ kũrĩa kwa Azimio ndarĩ kuo niĩ ndikũhithaga na ndiĩhithaga ngiuga ũguo Raila niĩ twamũtindĩka ambate kĩrĩma twamũtindĩka kwarema ndarĩ kũu he handũ na nĩ maũndũ maingĩ mabĩrire number 1 ona mobilization ndĩakinyaga kũrĩa thĩ number 2 gũtiarĩ agents ni nginya polling station iria ndacerire ndarĩ na badge ithe ndwakĩhete badge ndarĩ nayo nĩ ndacerire kũndũ kũingĩ mũno gũtiarĩ agents a Azimio kũndũ kũingĩ wakora ona ũcio na atĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrora station ng'ima na ũmenye station ĩna streams mĩrongo resources haha ndĩrakwĩra rĩ andũ angĩ thigari na andũ a Azimio rĩ twamagũragĩra ranji na kwĩyendera no ũtukũ tũgĩtara kura ũkamagũrĩra cai na kwĩyendera no Kenya Kwanza marehagĩrwo indo packed marĩe na manyue gĩkobi kĩho kiumaga kũrĩa kĩrĩa gwĩtagwo atĩa Kenjik na kũrĩa kũngĩ kĩho kinyua ruto ndathaka na ruto handũ nĩmebangĩte ranji ĩroka ĩ hiũ na hwainĩ taguo ona nĩo magayagĩra nginya andũ na kũrĩ angĩ marĩhĩtwo mbere gũgĩkinya thaa 4 rĩ kwĩ agents marĩ arĩhe thaa 4 cia ũtukũ mũtambĩtie gũtara kura cia governor nĩ arĩhe wanyita Azimio gwĩ kũndũ nginya ũmũthĩ matarĩ marĩhwo rĩu disorganization ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa kwa Azimio twarĩ ona thĩna witũ then Jubilee na Azimio magĩkĩra candidates very weak ũgakoraga ward-inĩ candidate ũrĩa waheo tigiti nĩ ũrĩa the weakest ũrĩa ũngĩhotwo rũcinĩ rĩu nginya ndĩciragia atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tamendaga Kenya Kwanza mahote nĩ ta marĩ na kaũndũ marĩtie na arĩa behind the ĩragwo thutha wa behind the scenes kuguo gũkũ kwa Azimio rĩ ona makiugaga sava na kĩrĩ ona kĩhingũra organization ĩrĩa yarĩ kuo na matingĩahotire maingĩ nĩ ũrĩũria kanchori ngwĩciria ona ũrĩ nĩkĩ tũrĩkie kana ona ũrĩũria rĩrĩ ta nĩ ũrĩũria kĩoni rĩrĩa riuka haha no mũũria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire kũrĩa kwa Jubilee candidate arĩa maheirwo tigiti nĩ arĩa marĩ weakest gũtirĩ kũndũ kwaheirwo candidate strong tiga hii Kenya ũcio wakĩrĩ wĩra wa kanini kega na ũrĩa na kĩoni ndũrĩke moria arĩgĩ ũkwa na rĩu kanini kega kwanja nĩ mwega mũno tondũ nĩ orire nĩathamire na akĩigĩrĩra kĩama kĩande ta kĩrĩa ta ikonia rĩa waru agĩtwara mwena ũrĩa nĩ tũcomoke reke tũinũke na tũhoere bũrũri ũyũ tondũ nĩ waigua tũmaũndũ tũtũ nĩtuo tũratongoria headline ũhoro wa drugs actually nĩguo ngathĩ ciothe at treat drug abuse or lose generation ciothe nĩguo iroiga na twĩre andũ atĩrĩrĩ especially kũrĩa makanitha-inĩ ona korwo nao makĩrĩ o thĩinĩ no tiĩngĩtana gũkũ nja tũmere tiĩngĩtana gũkũ nja kuguo no matũteithie tũmere atĩrĩrĩ andũ aya nĩ kũrwara makĩte nĩ kũrwara marwarĩte na gĩkorwo mwĩna rehabilitation center twaragia andũ arĩkũ we need a generation. Thank you. Geithanĩrie na kũrĩa mũciĩ wacoka. Nĩ tũkũgeithania. Nĩ wega mũno makĩria. Very good. Na nĩ ndũrĩga kũnjĩtĩra kanyama na tũgũkĩaranĩria icio. Ndũkwaranĩria ona he gĩcogo kĩ hau gĩkira. Sawa. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria thiĩ na wega na tigwo na etie iria tũrĩonana. Reka tũcire nĩ tondũ twaga kwaria. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcũngũka tume toro tũrĩkora no ithuĩ oiki no arĩa me thutha witũ hatirĩ. No nginya tũgerie kũramata kĩrĩa twĩnakĩo na kĩrĩa twĩhokeirwo. Ona arĩa magoka kana arĩa maroka tũmaramate na nigetha tũgĩe na rũciũ rwega nĩ tondũ rũrũ tarĩ njaũ nĩ kũhuka rũkĩhukaga twĩkĩrie tũgĩũka nĩ ndereti na no tũkũmũrĩka ndeto ici twĩyũrie nĩ atĩa tũreka nĩguo tũthondeke kũrĩa gũgĩthũkĩte hatarĩ na siasa nyingĩ twĩkĩrie nĩ tũroka tũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000